kunywa borogoto imwe tu o mweri ni agateithĩrĩria gũbanga ũciari na nikĩo rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrutĩte mũkana wa kũrũgamia ũhũthĩri wa ndawa ici. A woman takes 1 tablet a month. The analysis that was done by Dr. Ndwiga, my colleague at the University of Nairobi through the national lab, showed that the tablet is not herbal at all. It contains very, very high levels of estrogen and progesterone that are toxic to a lot of people. Kuringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũbangi wa ũciari Albert Ndwiga, gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa atumia arĩa mahũthagĩra ndawa ici nĩkĩohaga nda ona thengia wa gũcihũthĩra na kuona nĩ ndawa irĩ na thumu. Ciana iria atumia aya magiaga ikoragwo na mathĩna ta gũkũra gwa ciĩga cia ũciari na ihenya gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. When that tablet fails, which is most of the times, you see children born and they experience a lot of effects from what their mother took. You've seen children being born and they develop what we call precocious puberty. You start developing secondary sexual characteristics at a very early age. Others, boys, fail to develop secondary sexual characteristics, which include, of course, genital growth. Ona ciana iria irongairĩrĩkana no ikinyĩrwo nĩ thumu wa ndawa ici na nĩkĩo rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atumia metheme nacio amu gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ndawa ithundũrĩtwo ĩrĩa ĩngĩbanga ũciari thutha wa mũtumia kũnyua borogoto ĩmwe tu harĩ o mweri. As far as the Ministry of Health is concerned, we have already done and we continue to do public warning that these products are not safe, these products are not good. And it is very sad because people are still taking that pill. Tell them it is dangerous. They should stop. Only use the contraceptives that have been approved by the Pharmacy and Poisons Board. Ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio rabu-inĩ ya thirikari ya gũthũrima wagĩrĩru wa indo wonanĩtie atĩ ndawa ĩno ĩrĩ na hinya maita mana ũkĩringithania na ndawa ingĩ cia ũbangi wa ũciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Andũ atatũ nĩ makuĩte na angĩ atandatũ marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ mũnini wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtino ũrĩa wonekire barabara-inĩ ya kuma Sagana gũthiĩ Kagio itũũra-inĩ rĩa Kahĩro. Mũtino ũyũ ũhanĩkire gatagatĩ ka ngari ya matatũ ya D18 na kibikibi ĩrĩa gũkuĩte andũ atatũ. Barabara-inĩ ĩno ya kuma Sagana gũthiĩ Kagio itũũra-inĩ rĩa Kahĩro nĩho mũtino ũyũ ũhanĩkire na kuria ukuruhaniria matatu ya D18 na kifikifi ĩrĩa gũkuĩte andũ atatũ. Leo kumepatikana accident na watu watatu wakafariki hapa. Kwa hivyo hiyo kitu imetusangaza sana. Matongoretio nĩ Faith wa Boya ikaria maugĩte mũtino ũyũ ũhanĩkire mathaa-inĩ ma kĩroko na kuria andũ atatũ makuire hau. Nissan ilikuwa imebeba watu inaelekea pale ya Nairobi na ilikuwa hapo mbele kulikuwa na watu watatu, dereva na watu wawili. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte atĩ kibikibi ĩrĩa gũkuĩte andũ atatũ ĩgũtwarithagio na thibidi ya igũrũ na ĩgĩthiĩ kumĩra barabara-inĩ ĩno ndĩnaheana mweke wa ngari ĩngĩ kũhetũka na yagera mwena ũrĩa ũtagĩrĩire na kũgũthana na matatũ ĩno ĩgũkuĩte a D18. Vijana watatu walikuwa wametoka pande ya Sagana wakiwa wamebebana na pikipiki. Wakanipika mahali nilikuwa nimesimama kwa barabara. Wakasema wavuke pande nyingine waingie kwa duka. Hao vijana wakavuka na Nissan ilikuwa inatoka pande ya Kagio. Wakakutana Nissan na pikipiki. Pikipiki ikagongwa na gari. Hao vijana walikuwa watatu wakakufa hapo. Ukiwa mlevi haufai kuendesha pikipiki. Heri waambie mtu akumbembe akupeleke mahali unaenda kwa sababu wewe ndiye utajiletea hatia. Andũ atandatũ arĩa maguraririo nĩ matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Sagana. Wawili walikuwa wamekwama hapo mbele, mmoja alikuwa amevunjika miguu kabisa na huyo mwingine hakuwa ameguswa mahali lakini alikuwa amekwama hapo. Tukamtoa akatuambia hana mahali anasikia uchungu hata kidogo, lakini huyo mwingine tukapata amevunjika mguu kabisa. Tukamtoa na akachukuliwa na askari na akapelekwa hospitali. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mathio Mang'ira akiuga atĩ matatũ na matigari ma kibikibi nĩ itwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Thagana
na uthuthuria ni wambikitwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Andũ angĩ nĩ makuĩte na gũkinyeria mũgwanja namba ya arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra ũnyui wa njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro kaunti-inĩ ya Isiolo. Mũndũrũme ũmwe arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wake kũra maitho. Maabitha a borithi rĩu marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩtana na katoni 14 cia njohi ĩno ya gĩkuũ ĩrĩa ĩtambĩtio kaunti-inĩ ya Isiolo. Nĩ morĩtie mũingĩ kwĩhũga kũnyua njohi ĩno mũthemba wa Trace na Smart Vodka. Ene irabu arĩa magũrĩte kana maragũrĩte katoni ici 14 nĩ morĩtio kwaga gũciendia na kũitwara ceceni-inĩ ya borithi na ihenya. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ marĩkĩtwo mohoro gũtwo Mwangi wa Maina. Unyui na wendia wa njohi itakinyanĩirie ikĩro kaunti-inĩ ya Isiolo utigĩte bamĩrĩ mũgwanja igĩcakaya ikuũ cia andũ ao, na mũndũ ũngĩ ũmwe arĩ thibitarĩ agĩthaitĩrwo thutha wa kũra maitho. Mũndũrũme ũyũ arerĩkana aragũrĩte katoni ĩmwe ya njohi ĩno njũragani, no hĩndĩ arora maitho thutha wa kunyua mũcuba ũmwe tu. Tumepoteza watu 7 na jana kuna mtu mmoja aliletwa hospitali tena na anaendelea na matibabu, lakini amepoteza kuona. The person has lost their sight but is recuperating well. Kuringana na kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Isiolo Kabuteni Collins Saina, maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte firigiceni ya kũhĩtana na katoni 14 iria irĩ mũingĩ-inĩ endia a njohi na mũingĩ, makĩũrio metheme njohi mũthemba wa Trace na Smart Vodka na kwĩkinyia ceceni-inĩ cia borithi. Katoni 9 cia njohi ĩno nĩ irĩkĩtie gũikio ngono. Kwa investigation imefanywa, kuna brand mbili, moja inaitwa Trace na moja inaitwa Smart Vodka. So kama unajua unajua ulichukua hizo cartons na unaziuza, tafadhali usiziuze, uziregeshe kwa polisi ndio tupeleke tuendelee na investigation yetu na tuondoe hizi counterfeit. Aikari na mũno atumia kaunti ya Isiolo nĩ macakaĩte wongerereku na ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia na ũnyui ũtarĩ na kĩharĩro wa njohi ngananie. Atumia makaĩire rũciaro kwaya kũhuka rũrĩa rĩu rũrĩire njohi-inĩ. Vijana hatuna, tunaongea mambo ya generation, sisi Isiolo hatuna generation, imeisha. Vijana wote wamepotelea, hawako, wamekuwa zombi, wamekuwa zuzu, hawaongei. Tuko katika hiyo hali. Wakati mtoto anaharibika, unasikia mzee anasema hii ni mtoto yako ameharibika. Huu si kijana yangu, ni yako. Chunga yeye asiende kuharibika. Sasa hii ni jukumu yetu sisi yote, wazazi wote wawili, baba na mama. Anafaa kusaidia mimi, tushirikiane mimi na mzee, tusaidie hawa vijana wasiharibiki. Aikari morĩtie maabitha a borithi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ na kwĩhĩtĩra endia a njohi ngananie kaunti-inĩ ĩno. Aikari marathitangĩra maabitha a borithi gũteng'era rĩrĩa gũtukire, no matioyaga ikinya rĩrĩa mũingĩ wa huha firingi ya njohi cia mathara. Kitu mbaya kama dawa. Kwa watu dawa wanauza madawa kutoka karibu katikati yetu na wanajulikana. Na tusipoamuka kuongea sisi kusema nimeona ama najua, sasa vile watajua. Hiyo information tafadhali wananchi tupeane kwa serikali. Ukichuku kitu mbaya pelekea kwa serikali. Naye hao serikali ambao wanaletewa polisi, mkishika wale watu tafadhali adhibu. Tunaona mtu anauza dawa maule mwenye ameuza hiyo pombe mwenye imemaliza watu atashikwa leo, kesho yake ako nje. Nasikia mtoto wa fulani ameuawa na huyo mama anabaki na ile uchungu. Mtoto amekufa kwa sababu ya ulevi na huko anaitwa mwizi. Yeye ni mlevi na hiyo wizi si ati sababu yeye ni mwizi, hajazaliwa mwizi, lakini kwa sababu ya ile age inambidi hana mapato yoyote ya kupata zile madawa, inambidi mtoto aende aibe kuku ya jirani, aibe kitu kidogo ya jirani. Mũingĩ ũrauga njohi itakinyanĩirie ikĩro hamwe na dawa cia kũrebia irendio mũthenya barigici taũni-inĩ ya Isiolo riũa rĩrĩ igũrũ na ithiĩte na mbere na kũhatĩrĩria ciana nini iria igucĩrĩirio ũhũthĩri-inĩ ũyũ. Wanapotea hata nyumbani, wanalala nje. Kazi ni kupigana vita, ni kazi kubwa sana sisi kama kina mama tuko naye. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambatĩkirie twĩna maingĩ mũno tũkũharĩria rũgathi haraya, ũrathi na mbere na kũrĩa mohoro maitũ ma Inooro Mĩaraho. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.
Njetago Paul Waiganjo. Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo. Uria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.